muthenya wo muthe tucerete nginyagia tauni ya Naikuru kuria turacemania na muthuri mwikeneri na wendetwo ni andu uri haraya no ta muwi wega no wicirie ni muteti ni uri ageithirio ni muingi amu ngumo yake koragwo itambite ta mwaki wa nyeki kuona ati gutire gwatuka mugambo wake utaiguikite ceceni-ini ya Kameme FM na Kameme TV akihura thimu ki ucambiki. Uyu niwe Mwaura wa Upendo. Oriwa riaratha Mwaura arokaga nyumba-ini ino kwiyethera uboco wake wa o muthenya. Oriwa riaratha Mwaura arokaga nyumba-ini ino kwiyethera uboco wake wa o muthenya na turakorana nake agithondeka rwimbo rwa muini wiyukiriirie na gikiro kinene guku Naikuru. Na thutha wa kugucia njung'wa niguo twaranirie ri tukenda kumenya makiria uria muthondeki wa nyimbo ambiriirie ucambiki wake. Tuge ria mbere kuhura thimu riera-ini thimu yakwa ya mbere yoirwo ni mutigaire Njoki wa Ndegwa ona turahurukirie muthenya ungi na twaragiriria uguo tukaundu uguo tondu hindi niguo Kameme yakoragwo ikiambiriria twaria ngukorwo tungiuga ati ni ndambiria Kameme guku Naikuru na niwe wani encourage thimu yakwa ya keri guthi riera-ini yari ya PM Squared. O tugiteretaga githaa giake gia kuhura thimu rita ria gatatu muthi gigakinya na tukamba gutithia miario hanini acangire ndereti tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro iria tabanagio nĩ Gathaya Dennis na Ngoni wa Thũita. Rũthiomi rũu twaragia rĩ nĩ tũikaragĩrwo nĩ gĩthweri mũno taguo ngĩera mũthweri ahũthĩre ote ũrĩa agĩrĩire rĩ Mũgĩkũyũ rĩ nĩ kũmũikarĩra mahali kuote na mena mamote hata watu mamote mariofika na kilikioko ndio kiote tumeweza kuangalia. O tugiteretaga githaa giake gia kuhura thimu rita riake ria gatatu muthi gigakinya ngurire no thii na mbere kuhurira thimu gwa Kameme kayo ka muingi tuthiete na mbere wega tukigangara na halo Mwaura wa Upendo Ucio mwega taki uhoro wa Naikuru ti kuru andu no wega andu ni ega biu matongoretie ni andu akuria gicobo Njoro. Wa mbere njui Mwaura mundu very active ta cambiki tondu Mwaura anjia gutuma SMS rucini hindi ya richo wa githiri atume hindi ya rahuka atume canjamuka atume hindi ya kwigangara nginya humuka uthi uguo nginya utuku hindi ya therera. Ni kandi ni ndikagirira na njugi ati kiria gitumaga hure thimu maita maingi ni tondu thimu yakwa ndiri ya fail thimu yakwa niyo yago ndiri ya rengo uguo ti ati hakorwo ati ni hakoragwo na thimu specific iria tuoyaga kana andu aria tuoyagira thimu aca ni wona uga hurira thimu immediately ukona thimu cianjiriria gwakana uguo ni ukumenya he thimu iroka ukoya na tondu mwana urikio ndagaga muthambia umuthi uyu Mwaura ni mundu urerahira kio kia ucambiki kuonania hotete guthondeka ritwa riria riu ariagira. Undu ungi nao aini nao makagera mwihoko munene muno nanie makahota kundehera wira studio no yakwa ito ya recording aini magakorwo mwihoko munene muno nginya na Kameme kau ka muingi tondu twatwara nyimbo ciao gwa Kameme ni cithakagwo. Riu mwiroreri wa Kameme TV kwihoka agikorwo nduroi Mwaura wa Upendo riu ni wa mumenya uria ona thengia ya gukorwo ena ngumo ino yothe ni gukorwo akihura thimu muno makiria ceceni-ini ya Kameme FM riu oete ngumo ino yothe na agakorwo akimionjorithia na akoragwo akiona uboco wake wa oro muthenya handu-ini ha Kameme TV kuma Naikuru County mashabik ma Kameme zitagwo Jenga wa Wabui.